So Pastor Kiengei, mimi kama utaomba msamaha, basi naamuru wa Kenya kama rais wa unyonge wagome. So anybody who messes with Stivo has messed with the whole world. And Kiengei amefanya hivyo. Unaelewa? Mpaka ana imitate mbuzi. Pastor mzima na suti na nini mbele ya kamera. He should apologize. Na Stivo hataki deals. Naona? Hataki deals kutoka kwako. This is not about deals. This is not about money. It's about respect. Yes, geithĩka mũno mwĩroreri wa Kikuyu Online Media, na nĩ mũthenya ũngĩ Ngai atũrathimĩte na tũkahota gũceracera, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi, na niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa, nĩ handũ-inĩ ha Chumamoto Media, na tũkwĩra ithuĩ twethwo no nginya tũgagĩtĩka na tũgoka tũgathikĩrĩria mũndũ nĩ atĩa arakĩenda gũtwĩra. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũgeni wa mwanya mũno, na nĩ njũĩ nĩ mũmũĩ, na nĩ mũini wa Kenya wĩ gũkũ wĩ ngumo takĩ wĩ gũkũ ngumo gũkũ Kenya, nja wa Kenya, nja wa Afrika, na araigire nake ena kaũndũ arenda kuga thutha wa maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ online, na twakiuga no wega tũkĩmũhe gũtũ nĩgetha agĩkinyie ndũmĩrĩri yake nĩgetha nake andũ makĩmenye nĩ atĩa. No ithamba tũkĩnyita mũgeni witũ ũgeni rĩ, namba nyite mũndũ wakwa ũgeni nake akĩmũgeithie akĩmũrĩra gĩtagwo na agĩtũnyitĩra mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũgeni. Yes, yes, mũkĩrĩega eroreri aitũ othe, niĩ ngagĩtwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ CBD na twĩna mũndũ ũĩkaine ta Steve Simple Boy. Koguo rĩ, tũtagũte mahinda rĩ, ndĩrakĩenda tũgĩkorwo tũgĩkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo tũkĩmenye aragĩkoretwo agĩtwetheire kĩ. Yes, kwa hivyo nĩ tũgũcenjia rũthiomi hanini nĩguo tũgĩkorwo tũgĩkĩiguana nake. Steve Simple Boy, na karibu sana ndani ya Kikuyu Online Media. Nashukuru sana. Wĩ mwega? Ewega mno. Unasikiaga Kikuyu, Steve? Kidogo tu, sangi si sana vile. Kusikia unasikianga, kuelewa ndio uelewange ama Yeah, kuongea ndio siwezi ongea. Ah, oh. Ah, sasa nataka usalimie watu hapa, uambie majina yako labda wenye wakujui. Yeah, aterere. My name is Steve, my name is Steve Simple Boy. Hii ni jina kisana, lakini jina kamili ni Steven Otieno. Yeah. Na wewe ni msanii. Na mimi ni msanii, msanii hodari, msanii ambaye ako na kipaji ya hatari zaidi. Labda kwa wenye hawajai kusikia ukiroga ama ukiimba ama kuboronga. Kuboronga, unaweza waguzia ngoma yako yenye ilifanya watu wengi sana wakujue. Vijana tuache miadarati, nasema tuache miadarati. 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 Ehe, huyo ni Steve Simple Boy. Steve Simple Boy, sijui kama unajua kuna wakati umetrend sana kwa hii side yetu ya Kikuyu. Ulijua hiyo story? Yeah, story niliona kwa media, ila tu nilikuwa nimekaa kimya kidogo. Lakini wafuasi kule Kikuyu walisema kwamba haki ya Steve Simple Boy itendeke. Na sasa hivi ndio tuko mali hapa tutatua mambo. Naam. Hivi wewe uliweza kuelewa nini uliambiwa ama ulitafsiriwa ama unaona kama nini uliambiwa? Kwanza mchungaji Kiengei alisema kwamba mimi sina talent. Mimi nabukabuka kama umbwa. Naimba kama mbuzi. Sasa mimi nataka niambie Kiengei. Kiengei bala afanye kazi ya Mungu. Anakuja kuingilia maisha ya Steve Simple Boy. Unaona hiyo haifai. Na si Mungu mwenye aliniumba. So Kiengei, mimi kwa ripoti yangu kwa Kiengei, nimempatia 24 hours akuja apologize, akuja aombe msamaha pale Kibera. Na asipo apologize, basi Wakenya na wafuasi wangu tutagoma. Kusema ni mtagoma, ni mtagoma mfanye nini haswa? Tutagoma, tuende paka kwa kanisa yake. Maandamano. Maandamano. Awache awache kunchezea juu hiyo ni kama amendharau. Unaona? Sasa asipoomba msamaha basi Wakenya, hii sana ninaambia Wakenya wenzangu, tugome, haki itendeke. Uko na msemo mmoja kwanza, hebu mrushie msemo mmoja ndo waamini uko serious. Mimi nakwambia kwamba usidharau mboga iwezi peleka ugali. Usidharau mboga iwezi kupeleka ugali. Ati usidharau mboga haiwezi peleka ugali. Hiyo inamaanishaje? Ya kwamba watu hata ukipiga mrenda, ukipika sukuma wiki, upika cabbage, bado utakula na ugali. Unaona? So Pastor Kengei, mimi kama utaomba msamaha, basi naamuru wa Kenya kama rais wa wanyonge wagome. Yeah. Kumaanisha wagome, unamaanisha sasa wagome hapa town wafanye maandamano ama wagome kufanya nini? Tutagoma paka pale Kengei yako. JCM. JCM, yeah. Yeah. Ni nini una labda hiyo jambo huku umelishika ama kwa nini ulikuwa umenyamaza hivyo kwa hiyo muda wote? Alafu sasa after umeona kuna mwenye ameapologiziwa ndo na wewe umesema lazima pia wewe uombe msamaha. Sababu gani? Sababu gani sasa nimejitokeza? Juu Wakenya wananipenda na Wakenya Wakenya walisema bona Steve alitusiwa, bona Steve aongei. Unaona? So Kengei akalalia pande moja. Akalalia kwa girl child badala kuangalia boy child, unaona? So sisi wote tuko na haki. Sisi tumetusiwa. Kengei alilalia pali moja akaenda na mwanamke, unaona? Bala azingatie boy child. Boy child pia kuna haki pia. Yeah. Labda anaona kama wewe hakukukosea. Wewe unaona kama alikukosea na mchungaji labda kwani anafaa kufanya hivyo kweli? Mchungaji kwanza, mchungaji hafai kufanya hivyo. Mchungaji anafaa afanye kazi ya Bwana. Kama kuna kosa ambaye aliona kwangu, angekuja kwangu personally tuongee. Lakini si ati kuongea kwa wanahabari. Yeah. Watu wengi wakiongea kule kwa mitandao walikuwa nasema alikuwa na make joke, ya, alikuwa tu anaisema kama joke, haikuwa serious. Je, wewe maoni yako ni gani? Maoni unajua kuna vitu za jokes. Hata mimi napenda ku jokes, Wakenya wananijua. Lakini saa zingine nakuwa serious. So kusema sina talent na ati akasema mimi sifai, hiyo ni balaa kubwa. Sasa ni jambo gani unaweza taka kumwambia na uambie washirika wenye wanaenda kanisa lake? Washirika ambao wako na pamoja na Kengei, Kengei afanye kazi ya Bwana. Na kama kuna jambo ambaye aliona kwamba mimi sijafanya vizuri, anganiambia, angenipigia simu ama anganiita, Steve, kuja hapa tuongee mawili matatu. Nimeona hivyo na hivyo na hivyo haijakuwa sawa. Unaona? Hiyo ingeleweka. Lakini sitaki kwenda kutangaza vitu ambaye hazifai kwenye mtandao. Yeah. Hivyo wewe kitu sasa wewe unataka tu ni aombe msamaha, apology. Aombe msamaha. Na akuje moja kwa moja mpaka kule Kibera. Akupate Kibera. Anipate Kibera. Alisema ananijua mpaka Banalala. Akuje huko tuongee. Na sipoomba msamaha, vile nimesema, nimeamuru wananchi wagome. Na kama wananchi watagoma? Wananchi, mimi ni rais wa wanyonge. So wananisikia. So unajaribu kusema kutoka ile video ambapo ilienda ilitrend. Kwa hivyo hakuna mtu yote alikufikia kutoka side yake? Hakuna mtu yote kutoka kwa side ya Kengei ali reach out. Yeah. Hapo mbeleni mlikuwa mnajuana ama wewe ulikuwa unamjua ama umemjua kutoka kwa hiyo video? Kengei sikuwa namjua, nilimjua tu kulingana na hiyo video. Na Ni aje Steve? Poa. Oh, naitwa VNP kutoka Gikuyu Updates. Yeah. Nikuulize vile aliweza kusema hiyo mambo ya unabweka bweka, maybe ili affect brand yako ama kampuni ziliweza kujitoa na jina yako kusikia hauna talent? Ime affect hivyo venye alisema kwa hiyo show, imekuwa affect in any way? Okay, kwa kampuni haija affect juu makampuni mingi inafanyia kazi wananiamini. Lakini sasa hii sasa imekuwa personal zaidi. Unaona? Yeye angesema kwamba Steve ndio akona talent, anajaribu kufika malengo yake. Si ati kunijalisha kwenye mtandao. Apart from kugoma, una plan to take any legal action akikosa ku apologize? Akikosa complain kitaumana, hiyo ni obvious. Hiyo siwezi sema. Yeah. Alafu tuliona the other party aliweza kuitwa akafanywa brand ambassador na a lot of things. Je, we ukiitwa upewe vitu kama zile utakubali? Unajua, okay, watu wengi husema pesa ndio kila kitu, lakini upande wangu pesa si kila kitu. Mi nataka tu haki itendeke. Yeah. Hey, sijui kama Tumbili kuna kitu akiwa hapo angekuja hapa aseme aongezee. Ah, wacha kuja ongea, labda kuna pia maoni. Kuja uongee kitu. Acha tuongee na Tumbili. Koguo mwĩrore no tũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na Steve Simple Boy na tũrĩ na mwandĩki ũngĩ wa mohoro, anajulikana kama Tumbili mwenyewe. Eh, gotea watu waambie wewe ni nani. Tumbili hapa na kwanza ningependa kuambia Steve pole ile matusi ambayo aliambiwa na pastor ama Bishop Kiengei. Najua pastor akijihusisha na matusi inaonyesha kuna spirits za maovu ambazo zinamu control, na pastor itabidi aende aombe kabla hajaomba Steve na watu wa Kibera na watu wote ambao walikuwa kwa akili yake Na Kenya mzima. Na Kenya mzima lazima muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Mungu akimsamehea, sisi tutamsamehea, unaelewa? Na we will have the signs that God has forgiven him, kwa sababu this is a spiritual leader. You should not stand before people or go on camera to insult God's creation. Hapo kwa kusema Steve hana talent, hapo ndo niko na makosa na yeye. Kusema Steve anaimba kama mbuzi, Steve mwenyewe ni mbuzi, he is a goat. Unasikia Steve, you are a goat, greatest of all times. Steve sahii ndo msanii ambaye ameshikilia industry ya Kenya. Ukiangalia Tanzania anatumiwa videos kila saa wakiimba wimbo zake za Shega, Miadarati na hizo zingine zote. So Steve, wewe ni goat. Unaimba kama mbuzi. Sawa sawa. Lakini hapa kwa kusema hana talent, Kiengei hapo ulifanya makosa na you should apologize. Being that Kiengei ye mwenyewe ndiye ana talent. Kwa wale ambao wajui, Kiengei alikuwa comedian Zangalewa. Ushaona Steve amejichora chora macho, ameweka vitu kwa tumbo na makalio ati ndiye achekeshe watu. But Kiengei alikuwa anafanya hivyo, ama nyinyi mlijua Kiengei kama nani kabla ya kanisa? Si alikuwa comedian Zangalewa, si ndio? Na we have evidence, unaelewa? So Steve has never gone that low kuweka vitu kwa makalio na tumbo na kuvaa nguo funny funny ndio abambe watu. Steve mwenyewe hata bila hizi nguo, hata ukae uchi uko na talent. Uangalie huku uko na talent, uangalie huko uko na talent, uangalie kando, talent bado iko. Ipo. Iko. Saa hii hit songs nne zikifuatana ni Mimi Steve nimetoa, tu, eh. hakuna msanii mwingine ametoa ngoma ambazo zinaimbwa zina sing along. Huyu jamaa ako na show kila siku. Leo ako Kericho, jana alikuwa Nakuru, juzi alikuwa nini, ulikuwa wapi? Thika Road pale nini, Club Viva. Club La Viva. Ni yeye tu. Wasanii wengine wakiitwa hata wa pull crowd ni Steve tu. Yeah? Sasa angalia, hii ni interview tu peke yake na watu wamejaa, angalia mpaka huko nyuma, hao ni watu. Unaona? They Kama don't sio have wanachapa. Unaelewa? They don't have wangoja ati mpaka hii interview iwekwe YouTube. Wao hapa already mshapoteza views kama 100 juu watu wana watch. They don't have to watch again on YouTube. So Pastor Kiengei, obey Simple Boys demands. Tunataka uende pale Kibera uapologize kwa Steve Simple Boy. Steve si mtu utamweka chini na chips na kusamehe. It's not about food. Unaelewa? Unaelewa? Naelewa. Steve si mtu utamweka chini na deals. That is so wrong. Unaweza kuwa ulibody shame wale wengine na waka take it easy because of wakakaa chini mkakula chips na wakakusamehea because of deals. Talent shaming si kitu rahisi because this is God given. Bro, leo ukitaka ku lose weight, you will lose. Unaelewa? Ukitaka ku add weight, you will add. Unaelewa? But talent ni kitu Mungu amekupea. Hauchezi nayo hivi hivi. Unaona? Stevo, Naam. Stevo, Nakusikiza, Stevo mtume. Simple Boy. Wewe ndio mhenga ambayo tunategemea. Mtu yoyote ambaye anakuja na anakuchokoza, amechokoza dunia mzima. Kupata wahenga si rahisi saa hii. Unaelewa? Ni kama kutafuta dinosaur. Wewe ukiambia utafute dinosaur, utapata? Unatoa wapi? Stevo ndo mhenga ambaye tumebaki naye na tunategemea. So anybody who messes with Stevo has messed with the whole world. And Kiengei amefanya hivyo. Unaelewa? Mpaka ana imitate mbuzi. Pasta mzima na suti na nini mbele ya kamera. He should apologize. Na Stevo hataki deals. Naona? Hataki deals kutoka kwako. This is not about deals. This is not about money. It's about respect. And Kiengei akichokoza Stevo, it means the whole church, the whole followers wake wa Kiengei wamechokoza Stevo. So one by one, kutoka kwa mtu wa kupitisha sadaka, ushers, mdogo wa pastor, bibi ya pastor, watchman wa hiyo kanisa wote, they should apologize to Stevo as soon as possible. Unaelewa? And this is not jokes. Tuko na platforms mingi za kwenda ku create jokes. This is not about jokes. The whole church ikuwe ni accountant, zile accounts zenye Kiengei amefungua zenye anaenda kuficha sadaka huko, they should apologize. We'll track them down. Unaelewa? Yeah. This is a national treasure. Amecheza nayo national treasure. Unaelewa? Before Stevo, vijana walikuwa wanateseka na drugs, hata na kada walishindwa kucontrol. Ngoma ya Stevo peke yake ilitoa watu kwa mihadarati. Si umesikia mihadarati imepungua kutumika because of ngoma ya Stevo? Na tu hajaitisha deal yote ati ngoma itumike mahali popote, but imechange lives za watu. So this is to Kiengei and the cohorts. You should apologize to Stevo as soon as possible. Umewapea masaa ngapi? Masaa 24. Wapi? Wakuje Kibera. Kibera wapi specifically? Kibera kuna vijiji mingi. Akuje pale. Alisema anajua penye anaishi. Basi akuje basi pale pale Akuje anajua. hapo. Wacha hata asikuje kwa Stevo. He doesn't deserve to be in Stevo's house. A deserve akuje Railway hapo Railway. na kanisa yake yote afanye crusade ya kuapologize. Hakuna mahubiri inafanywa pale, ni apology, crusade ya apology. Wa set up sound na stage, wakeshe hapo wakikuomba, wakiapologize, waseme wako sorry Kiengei, and this is not jokes. Na waletee watu wa Kibera unga. Au wataki unga. Hatutaki unga. Hatutaki unga. Unaelewa? Tunataka It's haki not about itendeke. food. It's about respect. Wewe unadhani watu wa Kibera wana unga? Jana kuna watu walikula unga wengi sana. Ugali walikula Kibera. Kiengei alikuwa huko. It's not about food. This is not body shaming. This is talent shaming. Hatutaki food. Unaelewa? So this is serious and it's very very serious. Unaelewa? Hatutaki mtu yote hata ingilie. Mimi ni nyinyi mmeniita and I felt so bad Stevo kuambiwa hana talent, mtu ambaye watu wanaamka asubuhi na wanaingia kwa YouTube ya Stevo na wana search Stevo na wanasikiza ngoma zake, ndio mnasema hana talent. This is a talent. He might look the way he wants, but again there is something in him that is worthy respecting. Unaelewa? Yeah. It's not about this, this is not about content. It's about the respect we want for Stevo. Stevo leo akitoweka, akidnapiwa, mafanyo nini, ndo mtajua umuhimu wa Stevo. Mtaboeka. Hamtasikiza ngoma ama mtasikiza KRG, mtasikiza ringtone. Mnataka kusikiza ringtone Stevo, unafaa uache kutoa ngoma mwezi moja, Wakenya waboeke na kina ringtone. Ama nigome niache kutoa Kwanza muziki. from now henceforth hautoi ngoma yoyote for one month. Wakenya waboeke wajue vile wewe ni muimportant. Unaelewa? Mm. Hata ukienda nje usivae hizi nguo zako. Usivae. Wacha waboeke. Sawa? Mm. Steve, usionekane mahali popote. Usitoe hata msemo hata moja. Wacha Wakenya waboeke. Unaelewa? Yeah. Wacha wabaki tu na Ruto must go. Sawa? Mm. Hiyo tu. Usitoe msemo yote. Yenye atatoa- Zile umetoa Yenye atatoa hapa leo ndio ya mwisho. hapana, atoi Sitoi yoyote. sahi. Wacha Wakenya waboeke Steve-O. Sawa? Eh. Mcheze na hizo. Respect lazima idumu. Kuanzia leo umeadiwa kwa group ya OGs. The OGs must be respected. Naelewa? Yeah. Na hiyo si content. I'm very angry about what's going on. You can't be talent shaming Steve-O. These are talents. Unaelewa? Kwani ni wasanii wangapi wanatoa mangoma na video kalikali na bado tu mnarudi kwa Steve-O? Wewe sahii nini inaimba kwa kichwa chako kama si shega tu? Si ndio? Mweke mweke. Unaelewa? Kwanza hebu tuguzie hiyo ngoma ya mweke mweke. Hiyo- Unasema mapasta wanafanya nini? Hiyo hiyo okay, hiyo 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 makasisi. Eh. Nasema nilikuwa nasema hivi. We manager, kumbusha Steve-O. Ni injili mnafanya kweli ama ni maokoto mnatapeli? Ndio hiyo. Unaona? Na hii ngoma alitoa kabla Kiengei haja mess up na yeye. Yeah. So msiseme alitolea Kiengei. But the message, Steve-O ni mtu ambaye ako ahead of time. Unaelewa? Na hii ndio kitu iliguza Kiengei na akasikia vibaya kwa sababu Steve-O aliimba ukweli. Unaona? Makasisi ni maokoto wanafanya tu. Unaelewa? Hakuna service inaenda 2 minutes kama hujapewa pay bill. Unaelewa? So Kiengei, you are a pastor, you are a man of God. If truly you are called. If truly you are called. Kuna watu wanaitwa, kuna watu wanajiita. If truly God called you, lazima respect demands za Steve-O Simple Boy. 24 Na, hours. na mimi si spokesman wa Steve-O. I am not his lawyer. I am here as a fan wa msanii wangu ambaye amechokozwa. This is talent. Steve, hata si lazima uimbe. Si lazima Si lazima uvae. Si lazima hata Steve, hebu angalia huko, angalia waonyeshe hata kisogo. Bado talent inabaki. Unaelewa? This is talent that should be respected. Unaelewa? Yeah. So Kiengei and your people, the whole church, what is the name of the church? JCM. JCM in full. Jesus Compassionate Ministry. So Jesus tunatoa for now. It's compassionate ministry. Until he apologizes, tutarudisha Jesus. Because we cannot associate Jesus with nonsense, with insults. Unaelewa? Hata Yesu alikasirika na akapiga watu manyaunyo sana. Na alipull up na nini? Na punda. Unaelewa? Yeah. So we won't tolerate any person ambaye ana mess up. You can mess up with akina KRG, akina Ringtone, any other people. Akina Kasipul. Good for nothing. Unaelewa? But Steve-O, bro, Steve-O, these are national treasure. You can mess up with Tumbili. You can mess up with me na mimi uwezi. Hata kufikiria tu uwezi. Kufikiria peke yake utasikia kichwa inakuuma. Unaelewa? Do you think vile Steve-O ama Bishop aliweza kubody shame wasee na kusema wasee hawana talanta, ni Mungu anampiga kiboko juu saa hii ameanikwa kuanikwa? Let me tell you, kiboko ya Mungu inakujaga in very many ways. Utapata hata kumeza tu mate peke yake inakunyonga na inakuweka chini, unaelewa? So kama God already is dealing with him, akuja apologize mapema mapema mapema, you will never mess up na mhenga. Huyu ni mtu laana yake peke yake imetosha kufunga kanisa. Ama unaona watu wanakuja tu na wanakataa kutoa sadaka, unaelewa? Viboko za Steve-O ni mingi, watu wanakataa tu kutoa sadaka, na hata wakitoa wanatoa coins. Nani anatumia coins sahi? Hakuna. Hakuna. Steve-O, relax. Usilani nani past hapa. Wacha umpe time 24 hours ikiisha, resume laana zako tena, sawa? Yeah. Wacha kwanza hizo viboko ananyoroshwa sahi kwanza zifanye kazi. Sawa? Yeah. Na si ati tunachukia pastor. Tunawapenda. We still love you Kiengei kama comedian wa Zangalewa na kama presenter wa Media Max. Unaelewa? Yeah? Si ati hatukupendi, we love you. We love you. But hapa kwa utumishi tulia kidogo. Apologize to Steve-O Simple Boy in the given time. Yeah. Sawa Steve-O? Uko sawa sasa? Niko sawa. Mpaka 24 hours. 24 hours. Location? Kibera. Railways. Railways Kibera. Yes. Yeah. Kuanzia saa ngapi? Kuanzia sasa hivi. Yes. Yeah. Jambo la mwisho naweza taka kumwambia Kiengei. Kiengei, nishasema kila kitu. Masaa 24. Kama kuna msamaha naamuru laana zina resume. Na nani lazima, alafu pia na Umuru wa Kenya twende GCM. Kufanya nini? Tugome. Hatuendi kutoa sadaka huko, hatuendi kuomba, hatuendi kufanya nini. Steve ndio akili Kumsalimia. yake anajua. Tunaenda tu a few Kumsalimia. greetings to say hi. Yes. Yes. Na tukikuja, don't prepare anything. Hakuna chakula, hakuna kuomba. Kengea ni salamu tu. Ndio hiyo. Mhenga ameongea. Fresh. Shukran. Shukran. Tutireketie koguo eroreria Kikuyu Online Media nĩ mwagĩkorwo mũgĩkĩigua ĩyo nĩ special message ya mũndũ ũĩkaine ta Steve Simple Boy. Na ti mũrũgamo witũ na wa ti mũrũgamo witũ, by the way. Ithuĩ tũgĩkiugaga twagĩkorwo tũgĩethwo, ithuĩ no kuoneka tũgĩkorwo tũgĩkĩoneka, na tũgagĩkorwo tũgĩgĩũka tũgagĩthikĩrĩria marĩa tũragĩkorwo tũgĩgĩtũrwo na nĩ tũgĩtirwo na nĩ tũgĩũkire na ndũmĩrĩri nĩ yagĩkorwo ĩkĩrekererio, na koguo niĩ chuma moto to break down kũrĩ utanagĩkĩigua, mũndũ ũtanagĩkĩigua gĩthongero haha ũguo ndũkaigua wĩna guoya, kana onawe no aingĩria. Tuoya. Ndakiuga ndaigua nĩ kũrakĩgomwo. Rĩu ona niĩ ndaigua ndamaka ĩ, ona niĩ ndikũmenyaga nĩ ũhoro ũcio. Niĩ ndikũmenyaga nĩ ũhoro ũcio, no ũrĩa tũgĩtagwo na ithuĩ tũgakiuga ithuĩ twĩtaga usikatae mwito kata witi waro, na tondũ nĩ njũĩ na inyuĩ no mwendete kũmenya rĩ, andũ aya megwĩtua metua matiendete udaku, no udaku andũ nĩ mendete ona igua na ithuĩ twendete, by the way, na no nginya tũkamũtambĩria ndeto kũringana na ũrĩa tũragĩtũkinyĩra. Nĩguo, Na nĩguo. rĩu manager wa Steve Simple Boy nĩ aragĩtũkinyĩrire na aragĩtwĩra hena kaũndũ onake arenda kuga, tondũ nĩ aiguĩte he handũ matakuĩtwo wega, na twakiuga no wega tũgĩũke tũgĩthikĩrĩria Steve Simple Boy, nĩgetha ndeto ĩgĩkinyĩre andũ aingĩ na ĩgĩkinyĩre nginya Bishop Ben ũrĩa wagĩkorirwo akiuga atĩ Steve Simple Boy ndakĩrĩ na talent, na nĩ akĩ address nĩ mwagĩkorwo mũkĩigua video yothe. Harĩ ũrĩa ũtananyita, he maũndũ marĩa Steve Simple Boy akorwo akĩ break down, akĩaria. Tũkĩ break down nĩ kuga kĩndũ kĩa mbere auga ahe Bishop Ben 24 hours akorwo apologizĩte, kwaga ũguo nĩ ekwamurisha andũ mathiĩ JCM makageithie Bishop Kiengei. Ũndũ ũngĩ auga nĩ ũrĩkũ? Na ũndũ ũngĩ auga, apology yake arenda ĩkĩrwo kũrĩa mwena wa Kĩbĩra, harĩa railways, na nĩ agĩkiuga atĩ ndarenda, it's not all about money, it's not all about, ti ũhoro wĩgiĩ mbeca na ti ũhoro wĩgiĩ irio. Ye arauga it's all about his name na talent yake. Koguo agĩkiuga atĩrĩ, ye ndarenda mbeca, ye ndarenda ona irio kana kĩ kana kĩ, kĩndũ arenda nĩ apology ĩmĩkwo nĩguo gũgĩkorwo agĩtheria rĩtwa rĩake, tondũ ye akĩrĩ a big name East Africa. Ĩĩ, nĩ tondũ nĩ ngũrutĩte na suggestion kau rĩngĩ Kĩengei, tondũ nĩ magĩteithanagia rĩ, na marĩ ikũmbĩ rĩa Ngai ngaiga no magĩthiĩ rĩngĩ na kamũtu kũu, na nĩ makorwo makĩruga na njĩra nene mũno, na maiga o matikwenda mũtu na matikwenda kĩndũ, marenda tu mathiĩ mambe crusade, maiga crusade. Marenda crusade ya kũhoya Steve Simple Boy mũhera, a crusade, crusade nene rĩu ĩkorwo tu nĩ ya kuga Steve Simple Boy sorry, nĩ mega ndikae marenda Ĩtagwo mega crusade. Mega tent meeting ya kuga ya kuga tu Steve Simple Boy we are sorry. Na maiga kĩrĩa maiga atĩ Bishop Kiengei ahĩtĩirie Steve Simple Boy ona acirika ake, nĩ kuona tondũ othe Nĩmahĩtĩtie. Nĩmamũrũmĩrĩire, no onake no nginya mauge sorry. Koguo mabatiĩ mabange crusade nene ta kĩ kũrĩa Kĩbĩra hau railway, na ndirĩ ndathiĩ hau, na crusade ĩyo ĩngĩbangwo nĩ ngũthiĩ. Tũtigagĩthiĩ gũkava. Nĩ tũgũthiĩ, ĩ, no nginya tũthiĩ Tũgathiĩ tũgakave gũkava. Nĩgetha Bishop Kiengei athiĩ akauge sorry hau ũguo. Na he kaũndũ kangĩ meka ka magegania mũno, thĩinĩ wa JCM nĩ maruta Jesus, rĩu matiga Compassionate Ministry. Na by the way maugaga nĩ andũ hau ha Jesus Christ Compassion maruta Jesus, rĩu mambuga nĩ compassion, mambe meherie Jesu. Nginya apology nginya yambe apology ĩmĩkwo. ĩkwo atĩ nĩ magacoka macokie Jesu hau ũguo. Ĩni. Koguo ithuĩ tugaga ithuĩ twethwo rĩ, na tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ big Kikuyu Online Media, nĩ ithuĩ twĩhoketwo nĩ ithuĩ twĩhoketwo na njĩra nene. Tũrĩ na Kikuyu Nation haha, tũrĩ na FM show. Gĩkũyũ update. Gĩkũyũ updates. Twĩna Celeb Corner. Rĩu koguo twagĩtwo rĩ, No na nginya. na tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ media cia gĩkũyũ rĩ, nona ũngĩenda ta rĩu ũngĩenda kũ pass information ya Njaruo rĩ, ũgũthiĩ kũrĩa? Kwĩ Njaruo iria kwĩ media nene cia Njaruo, no na cia Njaruo na ithuĩ no tũkorwo gũka kũrĩ ithuĩ. No ũkĩona ithuĩ kũrĩ ithuĩ, by the way, ithuĩ nĩ kũrĩkĩrĩria tũragĩkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Koguo ĩyo yuma ndũmĩrĩri ya Steve Simple Boy, na nĩ agĩkiuga nĩ arakĩenda public apology ĩkĩrwo kũrĩa mwena wa Gĩbĩra harĩa railways, kuma kũrĩ mũndũ ũĩkaine ta Reverend, pole. Bishop. Bishop Ben wa kũrĩa kanitha-inĩ wa Jesus Compassionate Ministry. Nginya kahinda kangĩ rĩ, nĩ ngetwo DPP kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV. Na niĩ ona niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera tiga o kuga nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wanyu kwĩrorera, o we wakwa ũkĩrorera kũrĩa kwothe rĩ, na angĩkorwo wakwa ũkĩrorera video ĩno o harĩa wothe ũkĩrorera na ndũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, no ngwĩhoe ũtuĩke wa gũ-subscribe nĩgetha any update ũgakorwo wĩ wa mbere gũkĩonera na kũmenya. Na thutha ũrĩa wa kamera tuma na mũndũ kĩũĩkaine ta Kĩarie kuma gwa Kiarie Kenneth kuma gwa Kikuyu Nation. Na mwena ũyũ ũngĩ tũkĩrĩ na Chuma Moto Media, na niĩ nĩ ũyũ njĩtagwo Chuma Moto kana Karanja wa Gatua. Nĩ tũkiuma na mũndũ kĩũĩkaine ta VNP kuma gwa Gĩkũyũ Updates. Nĩ wakĩigua nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere Gĩkũyũ-inĩ agakorwo akĩma update. Na harĩa angĩ hangĩ tuma na mũndũ kĩũĩkaine ta Janja la Mjini kana Felix Mwenda Kanda ya kuma Kĩrĩmara. kanda ya Kĩrĩmara kuma kũrĩa gwa Celeb Corner. Toguo maũndũ mothe ma ma celeb nĩ haha moragĩra. Na haha tũkiuma na mũndũ kĩũĩkaine ta Kikuyu Star kana the biggest Okay, ndiendaga kuga the biggest. blogger. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ. Blogger. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ ndĩ the biggest, no ndiendaga kwĩhũra gĩthũri mũno. Mwahota kuga nĩ kwĩyaria mũno. No of course kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV niĩ njĩtagwo DPP na ndĩ mũkenu mũno. Na njĩtagwo Karanja wa Gatua, tuonane nginya video-inĩ ĩyo ĩngĩ na mũthiĩ na mbere na kwĩrorera.